Nĩ mũthebara wa anyiti itemi matiganĩte harĩ kambĩni ya ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Hamwe nao nĩ rũhonge rwa NTSA, borithi ya traffic, rũhonge rwa waki wa mabarabara rwa Kenha na Kura, rũhonge rwa mũtharaba mũtune gatagatĩ ka angĩ. Itanya-inĩ rĩa honge ici ciothe gũka hamwe na kũhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gũcemania na matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ na andũ kĩũmbe, atwarithia a bodaboda, tuk-tuk na ahũthĩri othe ya mabarabara nĩguo gũthomithio ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ciothe marĩ mabarabara-inĩ. Leo tuko hapa, tuko na caravan, tuko interagency road safety caravan 2025. We are going round Kiambu County tukielezea wananchi jinsi ya kutumia barabara, jinsi ya madrivers kutumia barabara na pia usalama wetu kama sisi wote. Na our slogan this time is tufike nyumbani salama. Kũringana nao, matacũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩa mwanya nĩguo kũnyihanyihia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa yongererekaga makĩria mweri-inĩ wa Dithemba, Akenya magĩthiĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Mahinda maya twerekeire musimu wa Christmas, tũrahoya tuthiage na itĩo barabara-inĩ hatarĩ kũirana, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ wĩna matatũ nĩ arahũthia mũndũ wĩna tuk-tuk, na rĩngĩ mũndũ wĩna tuk-tuk nĩ arahũthia mũndũ wĩna bodaboda. Rĩu handũ wa gũthiĩ tũhũthanĩtie barabara-inĩ rĩ, kwenda andũ mathiĩ makoragwo matambũrĩte, ũgatambũra wĩra ũcio ũngĩ. Wa mbere nĩ kwamba gũthondeka ngari cikorwo tiano ruothe, ngari nĩ njega, ina indo ciothe, speed governor nĩ njega, namo matereba maitũ nĩ mega, mena indo cia wĩra, flexible badges, licenses ciothe nĩ njega na kũbuata mawatho ma barabara. Mũrũgamĩrĩri wa NTSA gĩcigo gĩa Thika kĩrĩa nĩ Kiambu na Murang'a, Kedi Mutuma, oigĩte nĩ megũkorwo makĩmũrĩka na njĩra ya mwanya makĩria barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, kuona nĩ ikoretwo ĩrĩ na mĩtino mĩingĩ mĩũru. Today we have launched a 3-day inter-agency road safety caravan with other agencies. We have Kenha, Kura, Kera, KPLC, Nakada, NPS and County Government of Kiambu. We are trying to sensitize the public on matters of road safety and how to be careful and as an endeavor to reduce the accidents that we have seen in this area of the county. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ matereba, atwarithia a bodaboda ona tuk-tuk, makĩũria honge icio ciothe gũthiĩ na mbere na kambĩni ĩyo ona makĩria guothe bũrũri-inĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.